Niwega muno ni ndo aguthina bire wikananini ndo na shiria nyingi muno mutumite na shirimwe ni ngumenya ni dagitari riko ugota utaririe to dagitari to nake muthi ni orthopedic surgeon ni dagitari wa mahindi kugugulirie shire gurire shire cina uhoro wa mahindi no ndo no ndu ngiwigie arume na ni ngu ni tukucaria dagitari kwaririe uhoro wa maundu macio ma arume wa bire muroria tiri mundu ngimenya tena cancer ya mahindi riu hari ciana ndo wa bire tonaga toka suspect mwana ucio na cancer ni ati kaingi cancer iria common mwana hari mahindi hari ciana ni cancer ha iruini hindi iri ha kero-ini mwana uka kauga ukona iru kero ni kibu na ukauga ndagite na nguraro kana ndagite na accident wacoka kauga ni arari mwana kuri irio koguo appetite igacoka na thi mwana ucio kauga ni anyihitie kiro na ndari na thayu ukona mwana ndari na thayu kamenya iyo no ikoiri cancer rĩu hau ni utura mbica tukamenya niki hari mundu mugima ni guturo na ihindi na ndugite na accident kau niwe ihindi turagira na kuthini ukaigua gutheca theco ni kana kuhia hia na rimwe rikoinika gutari undu ikite ukaigua mundu ni unika ihindi na ndaguthitwo ni kindu iyo no ikorwo iri cancer ni wakuhurwo mbica ukamenya niki haya ni ndagitari muriega ndeithia tondu mundu akirio ni mutu na mahinda na mahinda na kununu hari thina niki na ndagucagia nginya thigara please dai ya rutithe ucio ni thina wa mutu wa mutu haya ni nduragwo ni ngingo time to time ni ndiraka na mundu andu makigo tondu ni njuri ria mundu aiguaga giturwo ni ngingo na ngejia na nilianza kuumwa hata kukachini ni shida sometimes thina wakwa niki na my mom na kenyaga daga moko akaigwa ndai na hinyo arenda acoke ciriigire aiga na meka 22 ni turagwo ni ngingo time to time na tondu ngingo I mahindini na wi mahindiri ngira tumandu maturwo muno ni ngingo ukaigwa muhandu hothe urauga muno ni atuno ni ngingo na akaganda moko iyo ni thina wa nerves na nerves ira ithia iri twaraga mwaki moko ciumaga ngingo-ini hari ngingo hari kandu gitawo disk na hari indo hari nyama ikoragwo ikuhiririe spinal cord rimwe ni ihutagia nerve ira ira irathi guoko mundu agaturwo ni guoko na akaigwa kuganda guku moko koguo iyo ni thina wa ngingo ndakorwo ni ndagitari wa mahindi getha mahure mbica ira itagwo MRI ya ngingo uri kana ni hari na kana gitawo disk disk bulge kana disk irahinyiria kana nerve nigetha rĩu gwĩkwo physiotherapy na heo ndawa no rĩu ũhoro wa gũthiĩ gũthia tondũ ranjĩra thiaga ndawa tonge njĩra thiaga ndawa thibitarĩ hĩndĩ cio akandĩkĩrwo ndawa athimwo ndarĩ kĩndũ araigua ndarĩ kĩndũ kĩroneka ĩ rĩu gũthima thakame rĩ ndũkuona kĩndũ na nĩ rĩu andũ aingĩ mũno maugĩte atĩ ndathimĩrwo thakame ngĩrwo ndirĩ na arthritis tondũ andũ othe meciragia watũrwo nĩ mahĩndĩ kana watũrwo nĩ ngingo rĩ ĩyo nĩ arthritis aca nĩ kũrĩ indo ingĩ hau ngingo-inĩ ingĩrehe ruo nĩ wega mũndũ athiĩ one ndagĩtarĩ nĩgetha ahũrwo mbica ĩrĩa ĩtagwo MRI nĩgetha rĩu ũkĩonekana harĩ ũndũ ũngĩ na riri na heka nduka ngidona andu kugondoka mundu ringi akihiriria akaigua akomba guikarathi kana goka ringi mamugunda no ambire guikarathi ambia hihie na akaigua mahindi ni maratura kana me mahiu kai mahindi mahiuhaga ndu kuhiuha mahindi ugu tukuga kuigua kuhiuha kana kuigua kuganda ugu iyo ni thina wana no kugondoka mahindi ni kaundu common muno na tuga kugondoka mahindi ni ile sitaga tuga ligaments ira stretch taru andu meka moko kuigua ni magondoka hau ati na thina akorwo hatirĩ na ruo rĩ macio nĩ maũndũ ma kawaida yũrĩa andũ makoragwo gũkũ thũng'wa-inĩ na gũkũ marũngo-inĩ rĩ kũimbĩrĩire tũnyamũ tũimbĩrĩire kũu nĩ thĩna rĩu ĩyo no ĩkorwo ĩrĩ arthritis ũguo tũkuga ta rĩu andũ makoragwo na mũrimũ ũyũ wĩtagwo gout maimbaga gũkũ ũguo na rĩngĩ makaimba haha tugaga kĩgokora-inĩ ĩkaimba tondũ maĩ macio ma uric acid kana ma gout ĩbomaga ĩthiaga hau aha kĩgokora-inĩ makana gũkũ moko ndathiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri ũrathiĩ na mbere kũndũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio namba itũ sms nĩ 2488 nĩ ndona mũndũ ũranyandĩkĩra kanjĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ndeithia ĩyo ndakorwo ndathoma I have suffered from backache for a long time kana ngoretwo ngĩturwo nĩ mũgongo gwa kahinda karaihu nĩmefanyiwa hata scanning but sijapatikana na infection thĩna nĩkĩ mũgongo ũgatura nginya gwĩkwo scan gũtirĩ na kĩndũ kĩroneka rĩu kaingĩ ti no nginya hakorwo harĩ kĩndũ kĩonekete no ĩkorwo ĩtarĩ infection no ĩkorwo ĩrĩ muscle spasm rĩ nyama kũgĩa kĩrĩa tugaga kĩmũga gũkũ mũgongo kana rĩngĩ nĩguo nguaga ka disk gakaimba kana kĩndũ ta kĩu ũguo kũguo no ũkorwo nĩ rĩagĩrĩire gwĩka atĩ tarĩguo araturwo nĩ mũgongo scan ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũinterpret mone na ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ nĩgetha kwĩrĩkana nĩ gũthondekwo na ndawa kana gũthondekwo na physiotherapy kana rĩmwe gũthĩnjwo he kĩndũ rĩa rũkĩretwo collarbone nayo rĩ ĩngĩanjia kũndura rĩ ĩkoragwo thĩna arĩ kĩ kau ti kaũndũ common mũno tondũ collarbone ĩno ĩkoragwo haha gĩthũri-inĩ ti kaũndũ common no wega gũkĩona ndagĩtarĩ tondũ ĩyo kaingĩ ti thĩna wa mahĩndĩ na andũ aya
no gie cancer ya mahindi kana mathina mauma mahindi ona tari undu wikite wikite maundu macio mothe ranjira gutengera gweka exercise ko wago ndunywa thiga ndunywa jo no igukoria rogo na tari undu wikite rogo nugo turona maundu maingi ukaiwa ukona cancer tari mundu agite lung cancer era common cancer common predisposing factor ne ku gucia thiga ukaiwa mundu ari agucia thiga kugu kunania gie cancer ku hena maundu mangi igururia gutukuga predisposing factors mare he cancer tari ugo nugo uthuthuri ororete kumenya niki gikirathi na mbere Arthritis. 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 Depending on the mechanism of Google, arthritis is thought to come under a hidden range. And if you are not there, you are not able to hidden area to regulate. How are you doing it? The other way, Kerasuma. Who was doing the Mudu again? Who are the other Mahid? The other Mokore Bisha, Moni had arthritis here, Kinet. Hiya. Mamito Turago Mahede, you can go out to Kumina. Mamito Naturago Mahede, no, no, do equo, go to Ronimahede, Sierra, go to Ronimahede, now Jiria Mahede, or Amuna Coronacorono, the Nokia, the Kiragi, the Tori, the Ritagara Murito. Yes, eh. Mahede took Nicol Penimahed, Maricumashmara Tura. No, Modosio and America, Media Gugu, Kaigiko, arthritis. Can you get only the only denomin and Motorona Mahede, Okovit? Na domo kakumu na na wajira tikitikige ona rigeti da domo hego gidan mudu nira ko fizio ko fizio ino mudu ahuru bisha uka huru bisha to kaba komenya niki to tikuwa to ugo toro toro fizio na rigwe na kedo ugo to kuga rigi ne mahira rigi ne kansa ugo nwa ko hura bisha wabi omenya niki sokeri ugo thutore mudu cio ari eko fizio haya de da kana muno ni da ciarire na wako agicoka akindiga ihete ya yuma ya kama upole sana ni ndirogo ni mugongori mwe na rimwe na rurothiaga ugicenjagia na rimwe thutha wa ciande kwa ihinda tarehe miaka 15 na ndina 15 years ni ndirogo ni mugongo muno rimwe na rimwe na ruru ni ruthiaga rugacenjia na rimwe thutha wa shoulders hack thutha wa ciande kwa ruru ru na ni mugongo gacoka hanginya he ciande miaka 15 kana wenwe mwene wena miaka 15 arega gucia turito kwa ihinda rimwe miaka 15 again ikudepend na miaka yake na ni tukuga uturo ni mugongo kutuma mudu iwe takohea arahe guko maguruine tondu navyo niwe twara mwaki kura maguruine again ekodo ahorobisha tondu ringi matura muno na makauga ni mathimito ahorobisha tere itawe marai eru kemenya niki kirathi na mbere haya dina dina waki arage kikinene gya guoko kiyunaga ingehutia kindu naruo ruingi muno na gigacoka uria kiagirire naruo niki kiu yani kirage gukaigwa ruo gicoka niki gigacoki uria gikoragwo naruo ruingi muno riweri niko nika undu common eta trigger thumb kogwo igakora mukioro tukoja kiara kiu makono ibire ya thini niguo giragia gicere wega again yenda kona ndagita ni gathari gukimenya ni ata mahindi makwa muno ni maturaga na kunika itagite injury yo ni uturia ni thina wa mudagire guthi kuthi tsari arorwe kono dagitari haya yakya muisho ni getha ucoke turi hari akora gatondo na ndogi ni maroria ni dagitari dabirire guturo ni spine ndaikaranga ruo ruruki yura mahinde ini mothe nginyagia ingiguthwa hanini njuguaga ruo muno na ni thimitwa arthritis na ndionekaga thina ugikorwa rike eto hau ni wauga andu ingi mathima guthaka makauga ti arthritis guturo ni mugongo ti arthritis guko ni kwa indo nyingi muno itari utari mahe itari joints koguo ni wega mudu one dagitari wa mahindi nigatha ruwa kihoro bisha wengi tigari guthimo thakame koguo uthimo na ni kuhorwa bisha urenda mandu mahorwa bisha ni tondu andu ingi mauga mera uri ingi mudu akura ndu na arthritis no tutiraro arthritis tutaro nyama tukonda tonda tuwe mikiha tuwe mikiha ile twara mwaki mugongo nginyere twa thakame koguo scan ni ona na gidu icio ciothe na iyo ni njira ya bata muno kugiriria nginya mirimo to kuga kansa to no tondu turo ni mugongo meka kwa sokari mushi no katuika ni kidu ta kansa dakitari heki uri akiuragio na ni turi twari ringi na kamau mudu no turo ni mugongo ni gukora ndahikanetie kureke une kyoragio kaige muno no digucia ni horo hiki maundu ma ti horo hiki ni horo aguceria ciega nigu tu ciciragia ugu tugite mundu ni wega gaceragia ciega ako ni exercise yo yothe ni taithagia na mugongo na ni wega andu magaikara active life kogo ti thina ni mundu ange kwenda gukora ku dagitari by the way ditukora hali ugu ni gora hali ya dagitari ta una Nairobi spine and orthopedic center area pahil 40 suit na baadhi mekora 07
Thank you.